witikire nginya iruga-ini riaku hotanite. Reke tawa wakwa ndukanage maguta, we niwe mukinyaniria wa mahinda. Reke ngatuika matigari ma wira uria wothe warutire wi guku thi, umeno kuhuthio na guthekererwo, macio mothe wonire ni undu wakwa Baba. Kana meno ni arata amwe na andu aitu, nginya ngaga bata wa gutura thi, ngaririkana maria mothe wagereire, na ni watorithio na ni ndeithia ndorie. Reke ngatuika matigari ma wira uria wothe warutire wi guku thi, umeno kuhuthio na guthekererwo, macio mothe wonire ni undu wakwa Baba. Ona thutha wa kinyururi gia Penina, ndagiririe Hana agie na mwana. Ona ndamenwo na kana nyururio, matikagiria Baba na maundathime. Reke ngatuika matigari ma wira uria wothe warutire wi guku thi, umeno kuhuthio na guthekererwo, macio mothe wonire ni undu wakwa Baba. Korwo ni mundu wa thina maworagio, angĩigire hatirĩ bata ndũre muoyo, na tondu muturire wakwa wi hariwe, kĩndathime na irathimo ciaku Jehova. Reke ngatuika matigari ma wira uria wothe warutire wi guku thi, umeno kuhuthio na guthekererwo, macio mothe wonire ni undu wakwa Baba. Reke ngatuika matigari ma wira uria wothe warutire wi guku thi, umeno kuhuthio na guthekererwo, macio mothe wonire ni undu wakwa Baba. Reke ngatuika matigari ma wira uria wothe warutire wi guku thi, umeno kuhuthio na guthekererwo, macio mothe wonire ni undu wakwa Baba. Reke ngatuika matigari ma wira uria wothe warutire wi guku thi, umeno kuhuthio na guthekererwo, macio mothe wonire ni undu wakwa Baba.